Mugururio wambiririe kiroko ihumo-ini cia rũĩ rwa Thika, maabitha rũhonge rũrũ makĩhobanĩria ũrũgamĩrĩri wa kĩganda kĩa Benco kĩrĩa gĩthondekaga maratathi. Obitha ya makorire kĩganda gĩkĩ kĩonagĩrĩria gĩko gĩothe rũĩ-inĩ rwa Thika na njĩra ya thiri, ũgwati ũrĩa ũkoragwo ũkũrire maitho arĩa mahũthagĩra maĩ ma rũĩ rũrũ matakũmenya nĩ rũthũkie. Wakenya wameumia sana. Hii maji inatumika na Wakenya huko chini, ndio wanatumia kupanda, ndio wanatumia kukunywa, ndio ng'ombe zinakunywa, na ndio tunatoa maugonjwa yote ya kansa, kipindupindu inatoka hapa. Borithi nĩ maikirie raia ũmwe wa China ngono na kũhinga kĩganda gĩake, na mũgũrũri ũyũ ũtabanĩrio iganda-inĩ ingĩ iria ciakĩtwo hakuhĩ na rũĩ rũrũ. Zile kampuni zote zinafanya hiyo kazi, uwe unafanyia wapi, uwe unafanyia kwa nyumba, uwe ni shirika ya serikali, uwe wewe ni nani, nitakamata wewe. Manake sheria haibagui. There is no one who is above the law. Mũgũrũri ota ũyũ nĩ wĩrĩgĩte gũtabanio hakuhĩ na njũĩ mwena wa Athi River, wata njũĩ-inĩ cia mũciĩ mũnene wa Nairobi na matũũra marĩa marĩ hakuhĩ. Na kwa sasa tunaamurisha hii kampuni ifungwe. Hii kazi haitaendelea kwa sababu akiendelea wataendelea na kuumiza Wakenya. Ikae hivyo hivyo mpaka siku ile sisi tutaridhika kwamba ameweka mikakati ya kutosha ya kuosha ile maji ambayo anatoa na kuirudisha kwa mto. Mĩhang'o ĩno no ĩgũthiĩ na mbere icigo-inĩ ingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Julius Karithi wa Mũnene.